karago at his age timono akoi baka mago mangitulika. We can understand well that these are attacks from the kingdom that suffers because he is alive. Nikuri uthamaki uturago tondu muthuri uyu emwe. Nikuri uthamaki utakenaga tondu karago emwe. Uthamaki ucio niguo urageria gwikia attacks. Ugai ndegukua niegutura mawe. Ugai niegutura mwe. Nigetha aganage mawiko ma Ngai. And because I know he respects this anointing, na tiria mbere kana riake. Nataka tuelekeze mikono. Kujeni pastors. Nataka tuelekeze mikono. We pray to this great man of this nation. Maisha tu maria ana sejia. Adorama mohoya gira mahoya genuine. Gayaro leka mahoya masi. Mamoki. Mahoya mai to makinyere ngai. Nekyota ya makinyere ngai. Mwathani wa thaithu hedelea gai wa koro ni adwa hinyiririku hedelea gite gea kugeatha gea vegerero ni adu matari na adu uge mageka we gai nuwara ukaga ukaigwira adu akutha we gai nuwara ukaga ugathikiriria adu aku totari bururi wa ugeni riria mwathani waugire ati mutu no umethe andu mirongo ena Nekore mothi gari otago etekirie no kiuga na kona kindu. Motu muthenya oyonge watirie kuma uria baugite. Akwirie atarite kindu. Kai wetekio niguo tumago nengere andu maundu. Chodereria kigongona-ini gia kumwathani. Haturete omaru ni mundu anaiguanira tha. Onawe muiguire tha. Haturete omaru ni mundu anateithia theni muteithia ithaini riri ari utheni kini wa ugima wa mwiri haturete omaru ni mundu anarira ni kuona andu aria ake mena thina Ngai ona araiguaga hindi ino araita maithori make na githe Ngai nduwi nduma anatuikania aiguite kwi mundu wina thina na githe we Ngai nduwi mathaa make ananeana agacaria thĩni aku nĩ arwaru aigana anatema njĩra makauma thibitarĩ ũmũnyamarĩre hĩndĩ ĩno ya kũrwara gwaku anamenwo tũhũ nĩ ũndũ wa wĩra waku anetwo marĩtwa nĩ andũ arĩa magũthũire we Ngai tondũ thũ ya mũrata waku nĩ thũ yaku Ngai iguĩra karangũtha mwana iguira family yake maundu marie kaga maiguire ithue twetekia ta kigongona gyatha cia Jesu Kristo this is the altar of the Jesus Christ compassion may that compassion reach him thaicio ratwire twirage andu uhoro wacio irokinyira mwiri wa karangu kehagi yake munini rio mwiri mwamurania na thibitari mwathani nitukwenda kwaria ciugo ici mwathani tondu ni utuhete wiathi wa guciaria gutirĩ mugwe wa mbara ta uria ainaga uharĩrĩirio muturire wake ukugacira ati nigetha maica make maharagane ati nigetha athire thu ciake ikene twaria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ uyu nĩ egũtũũra muoyo uyu ndegũkua nĩgetha aganage ma
will come out. Thosiamwe wa kara guthikiriria iteto ici. Oyo ni mwana wa Ngai. Weciarira na kwirerera. He will live long to testify the greatness of the Lord. Twetekia kigongona ini giki. Ni undu wa witikangu wa maguta. Thina wa karangu ni wathira. Thina wa karangu ni wa mweherera. Thina wa karangu ni wariganirwo ni ritwa riake. Murimo wa karangu ndui gwake mucii riu. Murimo wa karangu ndui kwao gicagi. Murimo wa karangu ona ndui uria ahana. Ona ndui thame wa gwake. Uguo niguo twaria. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Because of this anointing, we are setting your life free from sickness, from enemies. Adore maga kukiri na gayaka mokiri. Adore maga kume na gayaka madunga. Adore maga kutinde kogwe gayaka maguidia we umoe. Thank you, DJ.